twari nake Kahawa West. Samidoh leka gorie kaewe origaniro imathe matonale atenawe kaowaine ekewa dirikire kumada futomira. Hello na karibu sana gunyitio geni origi goku thiini wa Castro Media. Nie njitagwo ni Lidenjwa. Mthenya wa mothe twikinyetie goku mwena wa Kikuyu toraniria na Kairitu karakorwo gakigegia andu kuria thiini wa ng'enda cia YouTube na rwimbo rwa Samidoh. Na tikage tiganiko kahiki ga Samidoh. Kohana atia? Nkwega muno. Maria, kohana atia? Nkwega muno. Ngwenda ukorwo ukigeithia roreri umere we umite ku na wikaga atia? Ni nyumite mwena wa Nyandarua na njiarĩirwo Nyandarua na kurererwo no kihumo ni Gatundu North kuu nikuo mamu witũ aumĩte na gũkũ Nyandarua ndĩ kĩrĩa ngĩũka gũkũ kĩrĩa ũcaria-inĩ Hihi we ni uri na mundu kana? Mundu ndangĩaga. Riu ni urakorirwo ukirekereria rwimbo rwaku rwa Samidoh coka mucii. Hihi no ukorwo gwitwerethera idea ya rwimbo ruru urumire ku? Ni ndakoretwo ngirite ogwo ngona atumia ingi ni maragerera maundu ma guteceka ta muthuri ringi ni athie agutigira ciana ndore na mundu wa gukurarera ciana icio gateceka ukaruta wira wa maremia ngiona ndute rwimbo ru ni rwega na no rwagirire atumia ta acio mundu no athikiriria yani rwa kumucokeria yani tuge mundu ina muthuri wake wathire no aine muthuri wake acoke amutumire ta kiria TikTok uguo muthuri wake acoke. Hihi riri wambia kuina aciari aku maigire atia? Ni makunyitire njira thiini wa kuina nyimbo cia muthemba ucio? Aciari akwa matikona thina tondu ni moe ndi muini ndanjire kuina ndi munini no by then ndiainaga nyimbo cia mataro o mwana uria njagi kuina turwimbo guo fani koguo aciari akwa ni moe ndi muini na ini song ingiina ri merede ku yani kuni merede ku akoredi kunini merede kuni guide na rwimbo ruria ngoina yani urakorirwo ukihuthira ritwa ria mundu gwitwo Samidoh rwimbo-ini rwaku. Hihi no utwerethere wa mu include rwimbo-ini rwaku niki tondu kwina aini angi kwina akina DJ Fatso kwina Sek Junior ni ingi wakorirwo ugicagura mundu gwitwo Samidoh niki? Kuma ndi munini Samidoh akoretwo role model yakwa na Samidoh ni nyendete nyimbo ciake ni citaraga andu aingi yani anakuwa nyimbo zake ni nzuri kabisa na huwa yeye huwa anani inspire kwa nyimbo hizo cia mataro. Nikio ndo ndachuzire Samidoh. Alafu Samidoh alikuwa best yangu once. Tulikuanga na yeye siku fulani hivyo. Wapi uko? Twari nake Kahawa West mena Salim Young na Salim Maite. Hindi onireria Salim Maite atapasite. Hindi ndwambitie kuina? Asha ndiambitie kuina. Ndathite ogwo studio twathite na kazini yakwa. Alikuwa ameenda kumshutia song, kushutia Salim Maite song. So through that kwenda huko tukamit na Samidoh. Lakini hiyo wakati hakuwa amehit sana. Ndahitete tatha icugo ahitete. Koguo ni makorirwo mugikara thi na mukiaraniria kana? Ni twaririe na tukihura nginya ga selfie. Na aragire gugatambia kuria thiini wa ng'enda cio kinyaniria niki? Ni tatu ilikuwa 2018. Na bado hiyo selfie niko nayo hata sai. Wow. Tugithikiriria rwimbo ruri ni rwa mataro. Hihi no ukorwo ukiririria miaka iyo iguthie na hau kabere gukorwo advance kana kuongerera nyimbo icio kana atia? Nie no nyende gutura nyina maisha makwa mothe. Nyimbo ciaku kana rwimbo ruru rwaku niwe ureyandikire kana atia? Ni ndeyandikire. Rwina stanza cigana? Ndonire no nyandike stanza 5 niguo ngerethere wega kuhusu uria andu mageragira uria atumia mageragira uguo magatigwo ni athuri ao na ciana ciao
Uguo. No ukorwo gituhutiria stanza ya mbere hamwe na chorus ya niguo aria matoĩ rwĩmbo makirumenye. Samidoh reke ngorie kaĩ we ũriganĩirwo nĩ mathĩna tũnarĩa twĩnawe kahũa-inĩ nĩkĩ wandirikire kuma ndafutwo wĩra. Samidoh coka mũciĩ tũrere ciana citũ ĩwoi ndagũthaitha Samidoh coka mũciĩ kũu Sami wathire menya no ndĩragwetha ĩrĩa kũririkana irĩko citũ nawe na mĩtũ twaĩtire switi tũrĩ nawe. Mũirĩtu ena thauti kweri kweri. Hihi wakorwo warekereria rwĩmbo rũrũ rwaku rĩ Samidoh nĩ akoretwo akĩruona kana hihi nĩ wakorirwo ũkĩmũtũmĩra rwĩmbo rwaku aruone? Kumutumira bado to ndire na namba yake. No nyende muno aruone. No ni ndatumire manager wake na akijira ni akuhe feedback but hata saa hii sijaipata feedback. No gwetera njatagirira. Mundu agithikiria rwĩmbo rũrũ rĩ no uge hihi ni muri mwakorwo na ndugu na Samidoh tondu ona ningi ruthikiriria uguo niguo ndakorirwo ndi Kairitu gaka ngane makiri na Samidoh no ukorwo gituthereria uhoro ucio. Uhoro wa ndugu sha tutire twakorwo ndugu nake. No uguo tukumit tukahuraga selfie uguo tugweretheire mbere. Uguo no uguo tu commit tu gutire undu na ati gukorwo ndugu kana ki. Hihi ungiokorwo ukionana na mundu gwitwo Samidoh ungikorwo ukienda kumwira atia? No nyende muno turutithanie nake wira. Na ore ingimwira no ndimuririkane hindi ria twari nake na kure uguo Kahawa West ndigwicira no ariganirwo. Koguo no nginya korere na kamemory kau ndangiriganirwo tondu titene kuma hindi o titene kwari mwaka uriku kwa 2018. Koguo no ukorwo ukienda mukorwo mukina collab nake kimumenyithie. Samidoh hari ori no nyende muno gwika collab nawe na no nyende oririkane kwiga selfie turi twahurwo nawe kuria Kahawa West kwina Salim Young na Maite Salim hindi ria atapasite na ninguririkanio ona Salim Young kwi kindu ani promisere kunjekera rwimbo tuhu ajiria ni akanjekera audio imwe promise yo no ndirikanaga. Wow, toko hope ni megukorwo magikinyirio ndumiriri iyo na hihi no gukorwo ni megukorwo magika uguo. Nyimbo cia Mugithi ni ire na aini aingi tukirora kwi mundu witagwo Joyce wa Mama. Hihi ni uri wakorwo ukiririria gukorwo ta Joyce wa Mama? Kwiririria no ndiririria gukorwo tao nginyire vayo mari na Joyce wa Mama bado yeye pia ni role model yangu bado. Riu kuma hindi wambia rwimbo rutite rwimbo rumwe niki giatumire ukorwo giguku inspire kuina nyimbo cia muthemba uyu? Nyimbo cia Samidoh through guthikiriria nyimbo ciake. Koguo no nyimbo cia Samidoh kumaanisha Samidoh ni wakoretwo ari Samidoh ni yeye ni anani inspire mimi sai kwa wibaji. Tukirora mundu gwitwo Samidoh ni oete makinya manene thiini wa nyimbo ciake. Hihi niki kiu kiri thiini wa nyimbo ciake we ukoragwo kiririria muno? Kiria thiini wa nyimbo ciake ni uria inaga nyimbo ciake nduri waigwa taraina nyimbo ni gwateme mundu ndari arumana yani nyimbo ciake no gutarana no horo wa wendo. Wina nyimbo ingi kana bado? Aca ndire na ingi. Ni uguthi na mbere kana ugukinyia haha kana mafansi aku meterere atia? Kuina ni nguina fiu. Nguthi na mbere na kuina. Rwimbo ruru rwaku riri waruta ni ndakorirwo ngikinya thiini wa YouTube channel yaku na ngirorera na mundu agithikiriria rwimbo rwaku ri ni urahena there's a certain tune. Hihi ni ugutua watuire itua ria gukorwo ukiina uguo kana ni guthi na mbere na the natural voice?
Iyo ni natural voice yakwa. Koguo twetagirira nyimbo ciaku ciothe na Osle. Iyo ni natural voice. Ona by the way ndainite gukira ona uguo. So nani producer mwenye alinifanyia hiyo song niwe wanugire riu biu. Akijira ndaino uguo ringi andu makuga ni mwiteo. Riu nie ngigeri kuina kiria gikuyu riu biu. Riu kiu nikio gikuyu giakwa biu. Rutete piu. Okay. Rere wambia nyimbo ciaku ri ringi uria waku wa producer waku ri ni akorirwo agikunyita na njira njega tondu munye ringi wewe muini mweru mundu ringi ni athia agatungana na mathina magakwira rwimbo rwaku bado rutikinyite hihi we wanyitirwo njira atia? Producer ucio wanjikire ni ambite yani okiria tu anjeheretie tu no uguo urauga koina tari titage koyo no hau hangi ajirire ndi sawa gutire kundu kungi andutine mahitia kana ki. Nyimbo ciaku ri uguthi na mbere na gutuinira cia Gikuyu kana cia Githweri kana tweterere atia? Ndeinaga mugithio icio cia mataro no cio nguthi na mbere na kuina. Ni rwimbo ruriku rwa Samidoh wendete muno? Mobi ona ninjikite by the way challenge. Ndugituhutirie hutia challenge ka hutia rwimbo rwenyewe? Hutia challenge iria we winite. Samidoh ni mubi oria racaria twaine na toria nini thutha cio tukioranwo korwa ndi mbeca ndoka nigwane ringi ngwerethere uria gwathire ngoro yaku ikihorere woi Sami ni ndiarire uthako cio wakimerera ndiathukirie ni kwenda Sami lemisaga riria ndakurugagira tamaitu na kunywa ndinyuaga ni kwenda ni kwaga thawaici. We ni wendete mundu gwitwa Samidoh. Aiko nyimbo ciake ciothe no Sami. Samidoh muiritu waku akiri haha na tukuhope ni gukorwo ugituonia ikinya riria gukorwo ugigitua tondu mundu ndangituika ati araguko include no Samidoh no kiage gwika kaundu. Tucokie thabari ya rwimbo rwaku na thutha hi no korwo gitwerethera rwimbo ruru ri wagutekile a period of how long? Kwandika ni ndandikire no menya mundu ni akoragwo na challenges ringi nduri mbeca no mwaka weterere ringi he handu erigireire mbia wambe uige rwimbo ru kwandika ndambire kurwandika ta verse ya mbere na chorus ru ngikaikara ru ngiuga ndaugaga no ndiraruta rwimbo ngikara kaira ru nyonete mbia cia guthie studio cia kuruta audio ngithi ngiruta audio after kuruta audio ndiraikarire ta mweri niguo nyone ru cia video ona video ndutete no na ti quality ria njega tondu no muhaka yani ndendaga ndirurekererie tu ndirureke koguo ndekire quality ya video ria ingi affordire by that time. Hihi rwimbo rwaku rwarekererio wona the response ya andu tondu I think rwimbo rwaku we muini rwimbo rwa mbere andu ni makuhire response njega hihi undu ucio we wawoire atia? Ni ndakenire muno na ngirigwo kiria kingituma makorwo ni mara yani ni mara motivate muno na ngirigwo gitumi tondu the upcoming wengi wanapitianga sana before wa hit. So nikashindwa kwa nini mimi nakimbia sana niguo ndarigirwo niki kiratuma. So hata sai najiulizanga tu lakini sijaipata jibu. Koguo riu tukirikiriria ri hihi gutiagite andu moyite Kairitu ka nyina fulani ni karambirie nyimbo cia thi uguo andu agicagi magiciitaga hihi ni ucemanitie na andu matarakunyita njira thiini wa nyimbo ici? Andu ni aingi kwi mundu urakorana nake agakwira wajia kuina nyimbo ici ni ukwaje kunywa fagi wajia kuina nyimbo ici ni wora yani ndugi concentrate no ria wereka ukwaje kugucia yani ukwaje gutumira mihadarati. Riu tukirikireria ngwenda ukorwo ukiariria Samidoh ciugo cia mwisho tondu ino ni opportunity yaku nake. Samidoh no nyende muno turutithania wira nawe na andu ire ndiriragiria kuma ndi mwana munini gucemania kurutithania wira nawe tondu gucemania ni tugicemanitie andu ire ndiriragiria kurutithania wira nawe na nyimbo ciaku ni ndiciendete muno kuringana na uria winaga
na gutara kuria utaraga andu. Wow. Mwiroreri twitikirie tukinyie uhoro ucio hau. Nie ni Nelly Denjwa na tugukite guku thiini wa kundu gwitagwo Kikuyu twaranirie na kahiki ga Samidoh. Na ni mwakigwa Samidoh ni mundu mwende ni athikionereria kuri andu aingi. Samidoh twi haha atukite guka. Eroreri a Castro Media thengio muno na muthii na mbere na ku like, ku share na ku comment. Nie njitagwo Nelly Denjwa.